athi no koro ekokothio the gora kuirireirie nduke macerere kuria town ya Murang'a kung'ethanira na Murang'a University ningi no koro kimahurira thimu witokera 0711 607 607 0711 607 607 Edinburgh College breaking barriers araniria na muthenya umuthi marakwira fithi ni hotho muno makiria fithi ni hotho na no korwo ukiriha o kahora Edinburgh tuthina mbere ngoro ikumenyithia ciegie ndina mbeca by the way ndina ciringi ngiri igana rimwe nicio itiganite ndagika ta 10 ciukite ndagika ta 30 ciukite ciringi ngiri igana rimwe nigukorwo ngikunengera nigukorwo ngikunengereria no rirabatara gukorwo gika niguthie haria paybill 42 93 account name wandike kiugo jazz autome igana rimwe nigukunengereria ngiri igana rimwe paybill 4293 account name wandike kiugo jazz autome ciringi igana rimwe nigukunengereria ciringi ngiri igana rimwe ndagika ta 30 ciukite tugithii na mbere no ngumenyithie ni tondu wa muturire ria ukirituhite hausugaga ni kaba kwihoka Ngai kwina moritu kana gutari mwihoko witu tuwige hari mwathani kwamukira rwimbo ruru rwa kavura rwa kaba kwihoka Ngai ehe ni rwa Mwangi Zakayo rwimbo ruru rwa kaba kwihoka Ngai rwa Mwangi Zakayo ukoihinya star 811 star 46 hash star 811 star 46 hash ukorwo ukiamukira rwimbo ruriko Nĩ twanaiga mwĩhoko kũrĩ andũ na andũ makarega gũtũteithia no rĩrĩa twanaiga mwĩhoko kũrĩ Ngai witũ nĩ aratuĩka ũteithio ũngĩenda kwĩgĩra rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune thĩinĩ wa thimũ yaku rĩu nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũrathiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku ũkahihinya star 811 star 46 hash njokera rĩngĩ star 811 star 46 hash ukagia na rwimbo ruru rugatuika rugambi rwaku na wona warikia gwika undu ucio Jehova nake Ngai ni ari kurathimaga ikabisa riu no kurukira arata kuothe aria makuhuragira thimu kana agikono endelea makuhuragira thimu maiguage rugambi ru no uguthie thimu-ini yaku hinyo star 81 star 811 star 46 hash ukururia ukiamukira rwimbo rwa Mwangi Zakayo tuthii kuria thiini wa kaunti ya Naikuru kwa ng'ombe wa Mainana nigetha tukorwo tukimenya marĩa gituhaririirie rucini rwa muthi na arakimenyithia iguru rigie arutwo kuma 347 kuma kaunti ya Naikuru ati nio magunĩkĩte na ũteithio wa mathomo kuma kuri ruhonge rwa bengi ya Equity rwa Wings to Fly tuthii mwe kwa nginya kuria mwena wa Naikuru na nigetha tukorwo tukiamukira riboti ino na wa ng'ombe wa Maina kana tukorwo tugithikĩrĩria marĩa maragithie na mbere kuria mwena wa Naikuru and the community who saw youth this far. Let's put our hearts together for our parents. Thank you very much, scholars. It will be good for you forever to live a life of gratitude, looking back and seeing acts of kindness and generosity that has ever been done to you. Let me then turn to our selection boards, both the RIMU scholarships and the Wings to Fly scholars. Truly, board members, with 3-day humility, I recognize the enormous amount of work you have done. We had 114,000 applications, and we only had 10,705 scholarships. It meant you needed only to select 9%. But with my knowledge of this program,
the 114,000 applied because they had faith in this program and they felt they were needed. But the circumstances were such that because of limitations, we could not be able to give 114,000 scholarships, but we could only give 10,500 between the two programs. And the onerous responsibility of selecting who the beneficiary would be fell on you. The two chairmen of the committees and your board members. That responsibility of picking one beneficiary out of 11 deserving kids or children is the most challenging responsibility that confronts this program. And as maybe you heard me speak to in the documentary, or my remarks in the documentary, I'm indebted to the 3,000 volunteers who give their time, thousands of hours, normally for a period of a month, not only to shortlist the 114,000, but eventually to see the shortlisted applicants and then to verify by home visits. That giving, I can only ask God to be generous and kind to you, and particularly to your kids, so that what you have done for these kids, may Lord in multiples do to your kids. May your kindness and generosity of giving to ensure a fair and just program really reach our Creator, and in His own way grant you favor. I'm always humbled by what you do. I've participated in these programs, and the most challenging thing is moving from one home visit to another, and at the end of the day being asked to select. And it's like being pushed between a stone and hard. Oh, thank you muno makiria kuni mwena wa Naikuru na andũ arĩa magũkorwo makĩgunĩka na mũtaratara wa Wings to Fly kuma kwĩ bengi ya Equity. Nĩ wakiona ngwĩraga Murang'a gwa itanga no itanga irathi ikĩhanaga mbeca na nĩ wega mũno makiria gũteithĩrĩria nĩ ũndũ wa gũkũria mũthenya wa rũciũ rũthondekagwo ũmũthĩ. Ndeke tũthiĩ kũrĩa mwena wa Embu kana kaunti ya Embu kwĩ Dennis Fudi ũrĩa ũraranĩria na arĩmi a mũgũka arĩa maratetia ministry ya ũrĩmi na kĩrĩa maroiga atĩ nĩ agĩte kũmanyitĩrĩra kũhũrana na tũgunyũ tũrĩa tũromia mũmera ũyũ. Dennis Fudi ngunegereria mwaro na nĩgetha ũkorwo gĩtũmenyithia ndeto ĩno makĩria ũkĩaranĩria na arĩmi. Wega mũno mũthuri Kĩhumo nĩguo ngwenda kuga tũrokaima kwĩ mũtumwa wa Gĩtibũri na gũkũ nĩ thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa mbere igũrũ na gũkũ arĩmi a mĩrema nyarĩrĩkĩte na njĩra nene kuona kwĩna kĩgunyũ gĩũkĩte kĩrarĩa mĩra na gĩgacoka kũmĩũmia na ũguo nĩ kuga nĩ marathiĩ athara nene. Nĩ ngorwo ngĩgwatanĩra na mũrĩmi ũmwe nĩguo atwĩre mũgũnda wake ũbutĩtwo bandũ vega na atĩ no kũbĩrĩria ũkĩnaroria kamera twambĩte nĩ marĩtwa maku mũrimũ ũyũ ũramũgũrĩka na igunyũ no ibũthũkangĩte bandũ vega. Thank you mũno kwa marĩtwa makwa mbetagwo Ignatius Ndiga Ngari rĩtwa rĩrĩ cikane mũno Njanja nĩ mũrĩmi wa mĩra itũra rĩrĩa Gĩtibũri mwena wa Chicago. Kĩgunyũ gĩkĩ gĩtwa Malindi nĩ maratwa affect mũno tondũ maraoka mĩra matonya na gũkũrungu mĩra ĩkambĩrĩria kũũma toguo mũgwete kuona kũbana gũkũ. Malindi maya maraoka magatwara mũrĩmi athara mĩra ĩkambĩrĩria kũũma ĩ mĩgima na kwĩna nyende ya mbura ũkenera gĩcigo kĩnene nĩ kĩrauma kwa kahinda kanini mũno na magekĩra mũrĩmi athara nene. Mũgũnda waku ũbutĩtwo bandũ vega na atĩ nĩ nuthu ĩbutĩtwo kana nĩ kuota? Kũringana na mũgũnda wakwa tondũ nĩ ta eka igĩrĩ almost kuotangi maru nĩ mbutĩne Malindi mau nĩ yathira na mwethera rĩu wakwa marathiĩ na mbere na kwĩngĩrĩra na tũtirona usaidizi ũrĩa tũngĩkanda Malindi mau matigũtũrĩra. Kĩmbeca nĩ ta mbia cigana ũtete thai? Kĩmbeca nĩ mbeca nyingĩ mũno tondũ ũrethera ĩrĩa ĩmwe ya kuota no agũkũrutĩre ngiri ta 10 va ikiumia kana ngiri 20 va ikiumia. Yes. Nĩko ngĩgwatanĩra na mũrĩmi ũngĩ ũmwe ũrĩa ũramenyekana ta Ndaiti no kũbĩrĩria kamera nĩguo atwĩre tondũ nĩ maũnganire mathondekire masako na thirikari yauga nĩ kũkũrĩa kĩmateithia ndice maũndũ muma gũtetwo nĩ thirikari makinyĩte ba twambĩte na rĩtwa rĩaku. Mbĩtagwo Ben Kambuge nĩ twakomire sako na gũkũ thĩinĩ wa Mbere North twĩna sako ĩtagwo Sako
ĩrĩa ngoragwo nĩ chairman na thirikari nĩ yatacire research institute ikoragwo kũrĩa mwena wa Ndũirũ ĩrĩa amba kũringwo kobi ĩkagĩrwo research na magĩtatia andũ acio under Dr. Gĩcũrũ na nĩ maũkire gũkũ na maroria ũrĩa marithi maratwĩkania na mauga nĩ metũkie gwĩka research mbega matũretere nao maũndũ mũ marĩkũ makinyĩte gũ tondũ bĩcikũ na arĩmi mabecanire mĩgũnda nĩguo research nĩ ngoro ĩgĩtukia gwĩka kambuge maũndũ macio rĩu marĩ on the process lakini no atũrie ingĩ maharakishe na ũndũ rĩu arĩmi marathiĩ na mbere na kũthiĩ na thara ũngĩthiĩ ũguo na mbere marege gũthondeka ngano ĩpenya mũrana ta mũngĩbutu vandu vegana nĩ kũroneka ingĩ mũrĩmi kana mũmera wetu wĩ atarire koguo rĩu no atũmaũrie maharakishe mũno tondũ rĩu ũguo mathiĩte na mbere na gwĩkarĩrĩria mĩra no kwĩrathiĩ na mbere na kũma koguo tĩkatũmĩre tigĩte kũma na arĩmi engĩ ana mamwe nĩ mera mĩgũnda yao nĩ yarĩkire na ĩkĩthira ũkĩthira rĩu mũndũ karagũra mũgũnda wĩngĩ na kĩambĩrĩria kũhanda wega mũno ngwĩciria kĩhumo nĩ wegua ũkona mũrĩmi ũmwe agĩta kĩndũ 20,000 wa kiumia nĩ ũndũ wa kuma kwa mĩra nĩ ndoto thirikari bati gwĩciria na njĩra nene na yũkene venya nene mũno gũteithia arĩmi aya kĩrĩkanagwa kiumia kĩthiru kana kĩu kĩngĩ thirikari ya kaunti ya Kilifi yaũkire na watho wa kũambatia bei ya mũgũnda kuga andũ arĩmi nĩ marabũtwo na njĩra nene kuma kaunti ya Embu gũcokia mwaro kwĩwe nĩ betagwo Dennis Fundi Thengiũ mũno makĩria Dennis Fundi nĩ gũtetea arĩmi a mũgũka mwena ũcio kũrĩa andũ maramĩona ũguo wĩ mũgũnda makainaina makoria ndĩrĩkorwo nĩ niĩ mũthenya ũmũthĩ ndĩraribotera mwena ũcio acio nĩ arĩmi a mũgũka gũkũ studio ngoro gĩkũririkania ciĩgiĩ Top Care Land Investment Limited nĩ maragwĩtĩra Top Care Matu Paradise broti ici nĩ cia 50 by 100 na cia kũrĩa Matu kilomita 5 kuma barabara ya rami thogora broti ici wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ 295 no nĩ maraheana ofa kũrĩ andũ 10 a mbere magakwenderia na 195 tu magakwehereria 100 ũrambuku broti na ciringi 50,000 na icio ingĩ ũkarĩha kahora na wambuku nĩ ũretĩkĩrio gũthiĩ na mbere na gwaka ũrarĩha wĩ gwaku mũciĩ Top Care Matu Gardens nĩ gated community kwĩna maĩ na thitima na no makorwo kana nĩ maratwara andũ o mũthenya wa Jumamothi gũkorwo makĩona broti ici nĩ ũhoro makĩria macerere kũrĩa Grace Towers first floor kũrigania na Ready Market na no mahũrĩre namba ciao cia thimũ iria nĩ 0748 705 405 0748 705 405 Top Care mũciĩ waku mwĩhokeku wa woigithia 50% kana 50,000 tu ici ingĩ ũkorwo ũkĩrĩha wĩ gwaku mũciĩ no ambe wake no Penta Mabati Factory nigetha ũgĩake nĩ ũkũbatara mabati nĩ maragwĩtĩra mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ aya nĩ mahetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa wĩigithia wa real estate na makaheo kĩheo kĩa Excellence Award 2019 meta the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya yothe mabati ma Penta nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ mena warranty ya mĩaka 15 harĩ gauge ya 28 na mena warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30 na matihunyũkaga mena mĩthemba ĩtiganĩte ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Cover, corrugated na mangĩ na mokaga na marangi matiganĩte mathũrĩka marangi kũringana mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda wamenengeria gĩthimi na waikia oda yaku thutha wa thikũ 4 magakũrehera mabati kũrĩa guothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na gũtirĩ na marĩhi ma transport ũrabatara gwĩka atĩa o kũmahũrĩra thimũ kũhĩtũkĩra 0700 883399 0700 883399 kana 0711883399 ningĩ no marĩkĩra email kũgerera sales@pentamabatifactory.co.ke Penta Mabati nyumba ni mabati ni Penta imwe kwa imwe tukorwo tũgĩthiĩ kũrĩa kaunti ya Kĩrĩnyaga kwĩ Wainaina wa Kĩarie nĩgetha nake tũkorwo tũkĩmenya nĩ marĩkwa tũharĩrĩirie na arakiuga atĩ aikaria mwena ũcio maroria gũkorwo kwĩna mĩario thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee na kũgĩe na ũrũmwe gatagatĩ ka atongoria nĩgetha mamenye nĩ gacĩra karĩkũ mekũrora Wainaina wa Kĩarie ngũnengereria mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia makĩria ciĩgiĩ mateta na ihoya rĩa aikaria mwena ũcio mwaro nĩ waku Thengiũ mũno Maina Kĩhumo na ikaria kaunti ya Kĩrĩnyaga marakiuga nyũmba ya kĩrĩ nene nĩ gũkĩmomokera kĩmomokana magakiuga tondũ ndĩkĩrĩra kĩgwa thĩ hihi no gĩgĩkorwo gĩkĩhonokio na mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo magĩkorwo magĩkĩrĩrĩria ciĩgiĩ kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee na hihi maũndũ marĩa mangĩkĩenda nĩguo gĩkorwo kĩama gĩkĩ gĩkĩhonokio na ũkĩenda gũkĩambarĩria na ũrĩa ũkĩrĩ hakuhĩ na niĩ ũkwambĩrĩria na rĩtwa rĩaku na hihi gĩtũtarĩrie hihi nĩ maũndũ marĩkũ macio mũngĩkorwo mũgĩkĩenda kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa Jubilee nĩguo gĩgĩkorwo gĩkĩhonokio na gĩgĩcoke raini-inĩ ĩrĩa kĩrakĩrĩ mbere
Marita makwa nitwa Peter Keiro muka ni karawo kirugya Kirinyaga County. Maundu ara tungienda thini wa Jubilee ndikiama kitu kia tene na nitukiendete ni atongoria monthe kona ciothe cia Kenya metwe ni Jubilee mekarenthi maranirie matekucagua uyu nu kana uyu nu kana uyu nu andu acio manyitanire kenda kiama gikorwe kikiega. Thiku ici turi kiama kiu ni giganyu kira mundu e mwena wake kira mundu ena mwena wake kira mundu ena mwena wake na sana makita atongoria monthe Ruto akoro botondo nake ni wa Jubilee tuigauge ati ni wa mwena kana ni wa mwena oria tondu andu ara ingi thini wa Kenya ngiaria oboro wa marenda Ruto na Ruto akoro enda athondeke kiama ena Uhuru tondu ni matwirire wega matwira president ni atwire wega Uhuru Kenyatta atwira Uhuru miaka yake ni 10 na ya Ruto ni 10 kwoguo ithe turenda ora mamine gutwira na Ruto ni mwitikirie mauta ne gukore president wa Kenya andu matige kuga ati kubana kwo ithe turenda Ruto ni turenda thengio muno reke tugotukiranire no hi ndigukenda gugia ukimenya ati no gagituika president kana no hi ciege kiama giki Jubilee inywe mwitaikari ya kaunti ya Kenya iki nikio kiama kiria mwathurire atongoria othe kaunti ino ya Kirinyaga na kiama giki hi niki mugikenda nigo gikorwo gikihonokia na iko gigicoka haria kiagiriire. Ni njitagwo Mucira ndi muhuri wa biashara wa Kiruga ndi mwendia wa ngatheti na mwendia wa ngatheti ona maundu maingi ni mwena wa uhoro wa wigie kiama kia Jubilee ura ndingienda na tondu bauge gikinyite a situation whereby it is irretrievable ona kungi kwatia kira ndengienda gwikwe mwena wa uria witaga wa kireweko wa Jubilee ni wekara farm uguo bana arafu mekara farm uguo bana mamenye kuria mabitirie no uria ndingienda matikathina mbere na gwatukana tondu mathina mbere na gwatukana nake live neguteka advantage one takena binya kwoguo uria ndingienda kiama kia Jubilee mwena wa kireweke urungame uguo bana aguo urungame uguo ubana tondu gicudano no nginya gukorwo kwina competitor musindi na musindwa na mundu no nginya ati mawoni maungi no ria ungi ati maungi thengio muno kiumo ikono ujitikirie ringi nuthu ndagika tondu hena mundu ndona hana ni ngwenda gukongerana nake no akwa ukiria ruthiomi rwa Githweri wedagi supportaga kiama hiki kia Jubilee labda bwana Francis naweza tu kuzungumza nawe labda wewe sio supporter wa chama hiki cha Jubilee na labda wewe ni wa ule upande mwingine labda kwako unaona haswa shida ya Jubilee iko wapi? Asante sana vile umenitaja. Mimi naitwa Francis. Mimi si sawa kwamba mimi si supporter wa Jubilee. Jubilee iliundwa na watu wawili, rais na naibu wake. Hao wengine wote walikuja tayari ambayo nyumba ilikuwa imejengwa. Kile tu nataka kuuliza na ninawaomba hawa watu wawili ambao ni principals wakae chini waulize kinachofanya wasielewane ni nini. Sababu hao watu wote ambao wanasema ati ni kama tuseme sasa mfano mtu anaitwa Rafael Tuju na naibu mwenyekiti ambaye ni Mr. Murathe ni wafanyikazi ambao wameajiriwa. Kwa hivyo chama hiki kiko na wanachama. Na wanachama wanapozungumza ni wanachama wale wako mashinani, mbali na wabunge ambao wamechaguliwa. Ningetaka tu kuomba rais wetu ajaribu kuchukua nafasi na aite naibu wake na aita wale wote awakalize chini. Awaeleze mimi ninataka kuacha legacy, na legacy ni kuacha chama ambacho kimekuwa cha kitaifa. Hiyo ndio itakuwa ni jambo la busara na ni jambo la maana. Lakini hii maneno ya kugawanyika ati kuna tangatanga kuna kieleweke, hiyo najua neno tangatanga ilitokana wakati walikuwa huko Embu. Na rais alitumia hiyo neno on a very lighter note. Kwamba huyu mtu wangu naitwa Ruto atakuwa kitangatanga huko akiniletea maneno. Lakini haikuwa ikitumia kwamba itakuwa ni ya kugawanya watu. Kwa hivyo ningetaka kuwaeleza kwamba sisi kama wanachama wa Jubilee ambao tulipatia hawa watu wawili kura mara mbili, alafu wakati wa Supreme Court tukasimama na wao, hatuna furaha kabisa. Hatuna furaha kusikia kwamba wao wanasosana na wanatugawanya sisi. Shukran sana bwana Francis. Maina kimo ni wage keigwa jugaga ni wa NASA ndiwaga ni wa kiama kia Jubilee ndakiwa ni wa kiama kia Jubilee na kiria andothe magikenda hi ni ugikara thi nyumba no yothe kuma kuri aciari nginya gwi ciana nigo maiko magithondeka kiama kia na gikorwo gikirugama macio no mawoni maikari akaunti ya Kirinyaga ke gucokerie mwaro mwena wa kwa studio Maina kimo.
Ege muno makirio ini na wakiario muno cio wa Kirinyaga no wakigwa macio ni moni mandu kana maikaria muno cio makiuria andu aya kana atongoria metigire korwo makiunanira njongwa na matige gwitana mirura na nigetha metikire gukorwo makinyitithania nginya bururi makiri kindu kimwe otati urio thite na mbere na kugayukana na njira nene na kugayukania nginya Kenya gatagati ga Kieleweke na Tanga. Ndagika 15 ciukite ngunegererio ciringi 100 na ihenya thimu-ini yaku M-Pesa paybill number 429393 paybill number 429393 account marega kiugo jaza utuma 100 negukune 100 ni 429393 account marega kiugo jaza utuma ciringi 100 negukune 100 kahinda gatakiri coho ndagika nini ciukite tuthira mbere na gukigeria munyaka wito rera tuthie koria metumi koune Murang'a gwa Itanga no kwina kieha kuringana riboti ile waboiye nayo umuthi ne tondu atumenyithi iguru regie mutino wa varavara wahaneka kana hanekeire kure mwena wa Gaitega na tondu no wi mwena ucio reke thie mwe kwa imwe nginya Murang'a nigetha waboiye korwo gitumenyithia ndeto no makiria morono waku waboi mwena wa Murang'a dio mwatukiria ki Ndethayo maina kihumo na kaunti ya Murang'a tumukiritie ndreciria riera hihi na Nairobi ndio riera rikihana atia no guku gwitu ni gukiire na gwacangaruruka na no thumbe na ruhuho no ta uguo waiga utuko wa ira kaunti ya Murang'a ni rorirwo ni andu ana a itura rimwe ria handu hetagwo Thenge-ini Mucunguca andu aciana othe ni atumia na ni mutino urekikire na njira ya naihenya muno hindi iria ngari ya mundu kiumbe muthemba wa Nissan Note irakorirwo ngari iyo igicora kuringana na aria ndaraniria nao ngari iyo irakoretwo igicora barabara iyo igagiikuruka ugu igathie Ndiku ikambata irakoretwo igicora hau gwa kahinda na hihi thabari ya kana gatano kuringana na uria maramenyithia niguo iratuikire ya guka ithiete me zigzag kwenyogonda barabara na hau iragera iguru atumia ana aria marakoretwo maumite gikundi itura-ini ria Gaitega na atumia acio na ndakorwo ndakumenyithia ati othe ni aitura ria Thenge-ini atatu ao ndamenyithio ni a gikundi gitagwo Yasa kuria mwena wa Mucunguca Yasa ni kuga Young Adult Catholic Association wakimenya muthenya wa ira kurari kiumira niguo hihi ndundu cia kanitha ikoragwo igicemania no umwe wao arakuire hau atumia acio maracoka maratharu aya angi maroyo marathi guthaitirwo thibitari-ini nene ya level 5 Murang'a na riria marakinyire casualty acio angi atatu othe marakuireire hau ni ndeto yake na riboti ira ndarikia kwamukira kuma gwe commander wa borithi guku kaunti ya Murang'a etagwo Donatha ni ati ngari iyo ni irakururirio na iragituika ya kurehwo ceceni-ini ya borithi aria marathaitagira atumia acio maranjira ati ngari iyo anake acio aria marorire mararikirie gwithara aria marari na ngari iyo marari ariu na ngari iyo iraihurite cuba cia njohi ni uhoro wake maina kihumo kuona ati uira wa ma andu no moye ngari magathi makagura njohi magathi makinyuaga barabara magathie kuraga andu itura riu rikirite kieha na aikari ni mekwenda muno maho bururi mugima ni kwenda muno uhoere aikari aitura riu ria Thenge-ini tondu kurwo ni andu ana ti undu munini maina kihumo nake bishop wa kanitha gatoreki James Maria Wainaina thiini wa diocese ya Murang'a ni ahoete aciari othe handu maruma makorwo magitikira guthomithiria ciana ciao thukuru cire na methingi ya witikia wa kanitha bishop augite o ni kuona ati matura maingi kahinda-ini gaka gutire itura ritari bangi na muno guku Mauti Kenya gicigo gia Kirinyaga ukoraga matura anake ni manyuire njohi angi ni manyuire bangi na mwana wa kahe agatuika wa kura na ni arauga ciana ici ithaitirwo muno no cithaitirwo kuma haria kihumo nigia magukura maheo mithingi wakorwo ni cukuru agithoma agathomera thukuru ina muthingi wa Ukristiano nigetha mwana ucio agikora ena mitugo miega ati ona akinya miaka iria athiaga kwĩikaria mwana ucio ndagatuika wa kura na ni akoretwo akiaria muno tondu he thukuru marambiririo retwo St Peter Crevas kuria Muthangari na ira nikuo twatinda na twagithikiriria miario ya bishop turona nima uguo aroiga ni uhoro wa ma korwo aciari no metekere ciana ciothe itwarwo thukuru iria cietanitio na makanitha uhoro cio no utuike wa kwagirira Father Irungu kuma ku parish ya Muthangari nake no araiyukirie miario yo akiuga ni wega tondu kuona ati cukuru nyingi cia makanitha na nikorwo igika wega muno na ni undu wa gukorwo marathomithio mathomo na magathomithio nginya witikia magathomithio mitugo
handu ha kurekereria mwana agakiuma uguo agagithie uguo ni wega muno aciari makorwo makirumbuia ciana na njira iyo. Maina Kihumo ndire na maundu maingi kuma guko kaunti ya Murang'a no wakeigua maria maraire ni maundu ma kieha na kwa uguo ndeke ngucokerie mwaro nie ndigwongerio nga guko kaunti ya Murang'a ngikimenya ni mariku mangi maracungirira na uria magwikorwo makihanika ni ngukorwo ngimenyithia mwiroreri wa Kameme TV. Handu-ini ha muhuri bica witu Alfred Maina wakeigua kamuhu wa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Gimuno makiria wa Wambui we ku mwena wa Murang'a ni mani rivoti yo tewe wambiriria nayo ya imwana guthi kanyua njohi gathi gucungireria ikuo cia rumatari na mahitia na andu na matari biacara-ini ya ngari ona atia tukorwo tugikihoka ikinya ria kiwatho ni rigukorwo rigikinyukio kuri nyanake icio imwe kwa imwe tukiuma Murang'a tuthie kuria Laikipia kwi Paul Mwaniki nigetha nake akorwo agitumenyithia ni mariku maya agituhaririria Jumatatu ya umuthe. Paul Mwaniki ngunengereria mwaro ni mwihoko wakwa ati mwena ucio wa Laikipia mwithayo. Nithengio Kihumo ni twarabukire thayo na guku Nanyuki ni mwisho wa reri na muthenya wa umuthi twambite hama ndaraca-ini iria inyitithanitie itura ria Kanyoni na itura ria kwa Mwea. Gitumi gia tukorwo haha ni ati ndaraca ino urona haha thutha wakwa ikoretwo irugamitio gwakwo ni undu wa ngucanio gatagati ka ruhonge rwa kuramata mititu niruo KFS o hamwe na ruhonge rwa gwaka barabara cia matura niruo Kera. Akoretwo arikikaga kinene kuri aikari itura-ini riri amuciana igeraga barabara-ini ino handu rũĩ-inĩ rũrũ rwa Nanyuki ikiringa na igakorwo na thĩna mũno na rĩrĩa kũragĩire mũndũ kana kĩgĩna kĩa waki wa matũra kĩrokire gwaka ndaraca ĩno ĩratuĩka ya kũrũgama. Tũkorwo tũkĩnyitanĩra na aikari a itũra rĩrĩa Kanyoni hihi makorwo magĩtũtarĩria kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo makĩgera rĩrĩa ciana ciao kana o mararinga thĩinĩ wa rũĩ rũrũ. Karibu sana mam, hihi ũtũtwĩre rĩtwa rĩaku no twĩre atĩrĩrĩ nĩ kĩgirĩko kĩrĩkũ mũkoretwo nakĩo rĩrĩa ciana cianyu iraringa rũĩ rũrũ? Karibia hanini no twĩre rĩtwa rĩaku nĩngũkũnyitĩra ĩno. Nĩ wega mũno Mwaniki. Hamaitwo makwanyĩte Catherine wa Wambui. Ndaca ĩno twĩna thĩna mũingĩ mũno. Ndaca ĩno nĩtũragĩirwo ciana ta igĩrĩ cia mahatha cirĩgĩte gũthiĩ na rũĩ. Nĩtwĩrĩgĩte kũragĩrwo mũthuri ũgwĩtwo Ndũng'ũ. Nĩtwĩrĩgĩte kũragĩrwo kamwana kaumĩte o mũrĩmo wa Kĩeni tondũ ithuĩ twakanĩtio rũĩ rũrũ twakanĩtio twakorwo twĩrĩ Laikipia na Kĩeni. Rĩu twĩna thĩna mũingĩ mũno gũkũ tondũ rĩu nĩtũragĩire mũndũ wa gũtwakĩra Ndaca ĩno mũndũ ũgwĩtwo MP witũ. Nake rĩu ngwĩciria nĩ mwana nĩambĩtie na agaita indo haha cia gwaka no thĩna twĩ naguo nĩ tũraigua KFS nĩregete nĩmena he andũ hena ngucanio. Twagĩkorwo na kĩrĩa kĩrĩa mũndũ ũngĩũka rũĩ rũrũ rũrĩa rũihũrĩte ona Sagana ndaihũraga ta rũĩ rũrũ rwa Laikipia. Rĩu ithuĩ twakĩra kĩingĩ mũndũ nĩma nĩtũthikĩte ciana o kũigana tũkaigua ruo rũingĩ mũno rĩrĩa tuona mũndũ witũ ũgũtwakĩra ndaraca ĩno na ũira wa marĩrĩa oka gũtwakĩra hagacoka akagĩa na ngucanio na ngwĩciria mwana nĩ mũrona nĩtũitĩirwo materials ciothe. Leo tukaigwa na ruo tukaya ruo rũingĩ mũno twageire agwĩta Mwaniki ũkũ nĩgetha tukorwo tũgĩteta nĩgetha thirikari aigue iteta ritũ ona akorwo nĩ Uhuru harĩa arĩ atũrore na aigue ciana citũ nĩithirĩire ndaraca ĩno na nĩma twĩna ateithia mokĩte gũtũteithĩria ndaraca ĩno no nĩhagĩte ngucanio na ndaraca ĩno ithuĩ tũciarĩirwo o gũkũ. Ciana citũ nĩirauma gũkũ gwĩ cukuru ya Laikipia ĩgwĩtwo Garrison Primary School na haha mũrĩmo ũyũ ũrona Kĩeni hena cukuru etagwo Murima Kenya Primary School. Ciana cia gũkũ nĩ ithiaga Murima Kenya mũrĩmo ũrĩa wa Kĩeni. Nacio cia mũrĩmo ũrĩa nyingĩ nĩ ciũkaga gũkũ gwĩtwo Garrison Primary School. Rĩu twĩna ruo rũingĩ mũno Ndaca ĩno rĩrĩa kwaihũra ĩkuagwo nĩ maĩ gathiĩ. Na nĩ twagĩa mũndũ ũgũtwakĩra ndaraca. Nĩkĩo twĩrĩte Mwaniki ũkũ nĩgetha tũtete na nĩtwacoka Mwaniki ngatho nĩ ũndũ wa gũka gũkũ gwitũ gũthikĩrĩria mathĩna maitũ. Thengi mũno tũkorwo tũkĩaranĩria na maitũ ũngĩ hihi tũtarĩria atĩrĩrĩ ndaraca ĩno hihi yambirie gwakwo rĩ na gĩtũmi kĩanyu kĩa kwenda mũkorwo mũgĩakĩrwo ndaraca ĩno nĩkĩ na ihoya rĩanyu nĩ rĩrĩkũ kũrĩ thirikari mũno ya mũtitũ na ya Kera korwo no maiguane nĩguo mũtuĩke a gwakĩrwo ndaraca ĩno? Kuhĩrĩria maitũ no twĩre rĩtwa rĩaku ngũkũnyitĩra. Amarĩtwa njĩtagwo Agnes na ndaraca ĩno nĩtũkoretwo twĩna thĩna mũnene mũno tondũ ithuĩ kuma rĩrĩa twokire kũndũ gũkũ na twatũra gũkũ Kanyoni tũtirĩ twagĩa na ndaraca njega na ningĩ inda rĩrĩ twĩna rĩu rĩrĩa tũrauga kũrĩ ikinya tũgũkinyũkia mbere twakĩrwe ndaraca nĩrĩo gũtuĩkĩte atĩ ndaraca itũ nayo nĩ ĩrarũgamio
twathi kuririkana maundu maria tuhitukagira maritu ciana citu ikithie cukuru ikathie ikagwaga wikagwa kana ga cukuru nekerigite kugwa ugakiuma cukuru gakagwa darasa-ini iyo na riu ri tungiaga kugia darasa ino nitukuthira tondu wa mbere ri riu ciana ici nini nicio tweregereire uturo witu wa rucio na nocio iroka nacio guthie guthira riu yoya ritu ri nimetikire kunyitanira twakira darasa ino tuone kana nitugukinyukia ikinya ringi mbere ciana ici citu tondu ni mbegu nyini ri tuone kana nare ni magukura makinya au tukinyite koguo ithe no tuoye uhuru na kioi aigue tha ya ciana aigue tha ya andu ethi tondu ni kwerigite kuthiira mwanake gukathiira muiretu na twana twire twa nyina omwe na kiu ni kia kinene muno kia mwana munini akuite ona kaba mundu wina muturire agakorwo mundu ucio ri ena undu uria areka muturire-ini wake riu ciana ici irathiro ni iratutura ciana citu irauma kwa mwea ikathie cukuru kundu kou na irahetukira andu irathie ikiguaga ithe no tuhoye muno ihinda riri tuoneka riega tungihota gwitura matirio ri na tugeka ati tugakorwo no twakirwa darasa ri yakirwo ituike ya kurugama. Thengio muno kihumo toguo waigua ni mateta maingi ma aikari aya a itura riri ria Kanyoni na mwihoko wao ni korwo no makirwo darasa tondu kuona kataraca karia marauma ni kataraca ka mbao karia makitwo hindi ya tene na mwihoko wao ni ati darasa no nene ingikorwo ikiringira nginya matinga na muno matumia nginya atumia aria maruma kuma thiini wa mutito wa Mount Kenya makorwo magiteithika kuma guku mwisho wa reri kana na nyuki ni ndire no ndungitiga gucokia kurwa kihumo studio ritwa riakwa ni Paul Mwaniki. Oh yes, thank you Paulo na njira njega muno makiria toko tugikwamukira wi muno cio wa Laikipia riu tugiuka muno na ithu nigetha tukorwo tukiwita muthenya na umuthi nirio ngwiraga ndinukaga na ihenya umuthi ndio area ni tondu wa mohoro gitao oh yeah tugikorwo tugikuona ringi tugikorwo tukimenya wa bururi ya githina mbere na gukigario na turihoga kenda gukumenyithia ciigi Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies ni thukuru wa kiriu wi kuria mwena wa Murang'a town. Edinburgh wi kundu kwega na ni kuhoreru gwa guthomera na mena library na lab ni cia kiriu na hostel ciikwo ihinda riri na intake iria irathie na mbere thiini wa kothi cia diploma na certificate na nicio clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, catering and accommodation, hospitality management, tourism, travel and business studies, journalism and media studies, business management, electrical installation, hairdressing and beauty, kana cosmetology, fashion and interior design, animal health and crop production, aviation na kothi ingi nyingi. Nigetha weke kothi cia diploma in health sciences urabatara gukorwo na grade ya C plain. Nigetha weke kothi cingi urabatara gukorwo na grade ya C minus. Nigetha weke certificate courses urabatara gukorwo na grade ya D plain. Na acio artisan courses urabatara gukorwo na D na gucoka nathi. Fithi ni huthu muno makiria na no urihe o kahora. Intake ni irathie na mbere na no macerere kwire mwena wa Murang'a mangethanire na Murang'a University na thimu ni 0711607607 makiuga Edinburgh College breaking barriers mahore thimu kugerera 0711607607 kabisa na nigetha mwana akorwo agithie gwika kothi iria ngoro yake ikoretwo erireirie na njira nene tukimanyithia namba o ringi ni 0711607607 ugienda macerere mwena wa Murang'a town tondu makingathanire na Murang'a University na kothi icio na intake ni ira agithie na mbere kugukiaranirie nao na njira ya thimu kana ukimacerere kabisa yeni tugithie kuria gwitu Murang'a wone maria tuturaga tuganaga haya nigina ni tondu andu aria mundu akiriwitwo ni hinya uraigwo ka wakirigwo ukirora nako ngwiraga tuturagio ni tha cia mwathani gukoma na kwarahuka ta muthenya wa umuthi ni tha cia mwathani na we ungienda aria makuhuragira thimu kana arata aku makorwo makiamukira rugambi ruru rwatiganitha rwa Kavura Joseph uguthie thimu-ini yaku inye star 811 star 502 hash star 811 star 502 hash wa mukira rwimbo ruriku tiganitha tu ni ndaigwere tiganitha cia munyumbi ikirio kiara-ini kiria giko ikiherithikite gacua mwiroreri ni ndakugeithia njitagwo Kavura Joseph nie ni tha ndaigwireirwo tiganitha ingirio kiara-ini onawe ni tha uigwireirwo ungienda rwimbo